Ya kufuata hao wezi KDF sasa akaanza kutupa drone juu. Kwa ile harakati ya kutupa drone juu, akaona mali watu walisanyika na akatupa hapo bomu kubwa sana, so ika affect watu wengi sana. So ile watu ilipata ni watu 16 na tulileta watu wawili, mmoja jana ikabaki, tuko na mmoja hapa sahii. Hatujui sasa ilikuwa shida gani. We are wondering because we've been all time talking about the insecurity along the borders. The killings which has been taking place, this is not the first time, they have been taking place for a very long time. And to our surprise is what we received yesterday. Our KDF officers, the Kenyan Defense Force officers, were the ones who destroyed the lives of those people. Those people. We are mourning. We are seriously mourning as leaders. And we are almost giving up as Pokots. The way the deputy governor has said, we are getting to our elastic limit. Soon we will chart our way forward as Pokots. It's better we say that we are not in this government. This government is almost becoming the worst since independence. Nalilia serikali sana, mambo yangu inaenda kwa Kindiki, Mheshimiwa Kindiki. Tumekuwa tunakuambia mara nyingi, umekuja pale Sarmat, nikakueleza kuna drone, sijui drone ililetwa ni ya Wapokot peke yao, kwa sababu kama hii drone ingekuwa inafanya kazi ingekuwa imetrack wale Waturkana ambao walikuja kuraid. Hali ni inakaa sasa ni kama iko mbaya sana, kwa sababu Wapokot hakuwa na haja na watu wote, kwa sababu KDF tulikuwa tunategemea KDF kama ni watu wanatusaidia kwa njia yoyote. Nake muthuri ũmwe wa mĩaka ya gatagatĩ-inĩ nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 45 thutha wake gũkorwo akĩrĩkana nĩ oragire mũirĩtu wa mĩaka 21 wa kuma cukuru-inĩ wa Eldoret gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin.